Itũũra-inĩ rĩa Mĩringa ĩrĩ Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩara-inĩ gĩkĩ gĩa Kanjũ nĩho aikari makorire mwĩrĩ wa mwana ũtetwo, gĩko kĩrĩa kĩmatigĩte na kĩmako kĩnene. Kũringana na aikari matongoretio nĩ Philip Mwendwa, mathaa-inĩ ma thinacara cia kĩroko magĩthiĩ mawĩra-inĩ nĩguo monire mwĩrĩ wa mwana ũyũ ũtetwo haha, magĩkwĩra atĩ gĩko gĩkĩ gĩtabanĩtio mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nĩtũkorire kana gatetwo mborera-inĩ haha Mĩringa ĩrĩ na nĩ kana kanini, so kana kau kwĩna probability gateirwo ũtukũ andũ matarĩ kuona, nĩkĩo tũgakorire haha mborera-inĩ, tondũ mũndũ ũcio agĩteire mũthenya rĩ, at least kana kĩroko nĩangĩonekire nĩ arĩa marahĩtũka na kwĩrĩkane mũndũ ũcio nĩ. So for now tũtirĩ tũramenya mũndũ ũcio ateire nũ, tondũ gateirwo ũtukũ. Kũringana na aikari aya, rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa kerĩ mwĩrĩ wa mwana gũteyo kĩara-inĩ gĩkĩ, amu ciumia nini hĩtũku mwĩrĩ wa kana ga kairĩtu nĩ wahithũkirio haha ũtetwo. Rita rĩa kerĩ, ka mbere karĩ kĩirĩtu na rĩu ka thaa ici nĩ kahĩĩ. Rĩu mũndũ ndangĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, no mũndũ agĩa kana ageciria we ndebota kũrera, kana rĩngĩ mathĩna marĩa me mũciĩ thutha, akona rĩngĩ ndũngĩbota gũkinyithĩria kana kau mahitaji marĩa gegũkorwo gakĩenda. Maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Kĩrũgũya nĩmekinyirie na kuoya mwĩrĩ ũyũ, kũrĩa rĩu ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ mũnini wa cibũ wa itũũra rĩa Kagũyũ Justus Mwai, akiuga atĩ ũthuthuria nĩ ũratabanio kũmenya nũ mwene mwana ũcio. Rĩu aikari matigĩtwo na ciũria cia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, makĩhoya airĩtu anini kwaga gũte ciana. Nĩtũgerie kũrora kana gwĩciria we ũhetwo mwana, Ngai nĩwe ũbeanaga mwana, na kwĩna ũngĩ ũrarĩra nĩ kwaga mwana, tũtige kũruta mĩtugo ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.